Amũkĩra ngeithi ciakwa mũno mwĩroreri na ngũnyite ũgeni mũno gũkũ YouTube channel-inĩ ya Nyarari ya Mũrang'a, na ngehoka ũkĩrĩ thayũ na ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gũkũ kwa Nyarari. Na ndeto ĩrĩa ngĩrĩ nayo kwa ihinda rĩu nĩ atĩ Njeri wa Mũigai na ũrĩa nĩ mũtumia wa Mũigai wa Njoroge nĩ mũini na oho nĩ mami wa ciana cia mũthuri wake Mũigai wa Njoroge. Rĩu nĩ aremetwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩake ona maithori ma gĩkeno, na ũũ nĩ thutha wa achievement ĩrĩa arĩkia gũkorwo akĩ achieve thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Njeri wa Mũigai na ũrĩa ũkĩrĩ na event mũthenya wa tarĩki 15 na ĩrĩa ĩgakorwo The Mark Hotel ya gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria ladies na mũno makĩria ĩgakorwo na atumia. Rĩu nĩ arĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri ya atĩ rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩhotana mũno makĩria na agĩgĩcokeria mafans ake ngatho mũno makĩria, na ũũ nĩ thutha wa gũgĩkorwo agĩgĩkinyia 100,000 YouTube subscribers, akĩgĩmacokeria ngatho mũno mũno makĩria, kuona rũtikoragwo rwĩ rũgendo rũhũthũ kuma rĩrĩa wagĩa subscriber wa mbere nginya subscribers 100,000. Nĩ kwĩrutanĩria kũnene ona effort nene mũno. Na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa Njeri wa Mũigai agĩkorwo akĩruta nĩ atĩ, "Hello, hello, my FB family. Thank you so much for your love and support this far. We are at 100K subscribers on YouTube channel. May God bless you and enlarge your territories. Let's continue with the same spirit. I love you all." Njeri wa Mũigai agĩkĩra mafans yake atĩ rĩu nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩgĩkinya 100,000 subscribers harĩa ũguo mwena wa YouTube, harĩa agĩkoragwo agĩgĩkĩra video cia nyĩmbo ciake ũndũ ũmwe na interviews iria agĩkoragwo agĩgĩka, agĩkĩmacokeria ngatho na mũno makĩria agĩcokeria Mwene Nyaga ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo agĩkĩmũkinyia level ĩno, na kuona rĩu nĩ agũkorwo agĩkĩgĩa na silver button ya YouTube, ĩrĩa mũndũ agĩkoragwo agĩkĩheo thutha wa gũkorwo agĩkinyia 100 subscribers. Na o ta mũtugo, mafans ake nao matina kĩrĩa marĩgu gũkorwo magĩkenerera ndeto ĩno, kuona nĩ magĩkoretwo magĩgĩ support Njeri na njĩra nene mũno makĩria, magĩkĩmwĩra congratulations, because this was not an easy task gũkorwo mũndũ agĩkinya 100K subscribers. Na ona fellow celebrities nĩ magĩkorirwo magĩkĩmũ congratulate, ta mũndũ ũgwĩtwo Essie wa Willy Official agĩkĩmwĩra, "Congratulations, mama." Mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Mũcamba, "You welcome, na ujue nimesubscribe three times, Njeri." Mũndũ ũgwĩtwo Dan Kimani Music, "Congratulations." Rachel Gĩcũrũ, "Congratulations, love." Kellen Kellen Kamnia, "Ĩkũgoca rĩu, you good hii rusungu yawa." Mũndũ ũgwĩtwo MCJC agĩkĩmwĩra "Congratulations." Shataboy 254, "Congratulations." Na ona gĩkiuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a twendithĩrie Njeri wa Mũigai congratulations. Na macio no mamwe ma marĩa tukiuma namo kwa ihinda rĩrĩ. Ndĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka. Nĩ ngatho.